ingĩtua kũrĩti wĩra ũrĩa thirikari ĩrutĩte. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ abũrũrĩtwo madaraka mbunge-inĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti, ithenya rĩrĩ rĩkĩiyũkio nĩ mũmbunge wa Alego Songa Samuel Atandi. I think all of you are aware that we have reached this point because of the broad-based government, and to that end I also want to take this opportunity to thank my party leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, Prime Minister, and the President of the Republic of Kenya, who have allowed us to join together and work together as Kenyans, and therefore in this particular committee to be given the mandate to chair this committee. Thĩinĩ wa kĩthurano kĩrĩa gĩtabanĩtio kamĩtĩ-inĩ itiganĩte cia mbunge, athiriti a bakuhĩ a mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga monekete kũgunĩka makĩria gũtongoria iturwa ici, mũbango wa kũhamũrithia aruna a ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũkĩoneka kũgĩa na umithio. My brother Atandi, you have the experience, the background and the knowledge to make us confident in the responsibility that you have been given. And I'm personally sure that moving forward, we are going to see the change and return the confidence that other members of Parliament and the Republic are looking at us. I want to say, Chairman, being one of the active member of budgets, I believe we are going to deliver this mandate through you. We also give you unconditional support. We pray that God will give you wisdom, because the same people that who have been bashing this committee, they're the same people who have been making calls to you and telling you that moving forward, we expect you to do 1, 2, 3 things. They always say, if you want to kill a dog, give it a bad name. Kamĩtĩ-inĩ ĩyo, mũmbunge wa Edebes na ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Robert Pukose niwe ũthurĩtwo ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno. There is no lesser committee within Parliament. All committees are equally good, and I want to really appreciate for the comments you've made and assure you that I'll work together with you in my capacity as the Vice Chair and support my chair to make sure that we're able to deliver on our mandate. Thank you very much, Chair. Mũmbunge wa Butere Tindi Mwale onake nĩ athurĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũtari wa mbeca cia mũingĩ, agĩikia nja mũmbunge wa Rarieda Otiende Amolo. What I want to assure the public is that I'm going to revamp the Public Accounts Committee. I'm going to listen to the Auditor General's report, and I'm going also to listen to the public. Abunge age arĩa njata ciao icangararĩte nĩ bamwe na mũmbunge wa Runyenjes Eric Karemba akĩiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkinyanĩria na ũgacĩrithia wa gatiba, kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoragio nĩ mũmbunge wa Kĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba. Because I know everybody has something to say. Ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa wĩumĩrĩtie kũgerera kĩthurano kĩa arũgamĩrĩri a kamĩtĩ itiganĩte, athiriti a bakuhĩ ma ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua maugĩte gũikio nja kwao nĩ moya atĩ ĩno nĩ mbara ya ũteti. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mbunge ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.